Kenya nĩguo bũrũri wa gatatũ gũkorwo na ciana nyingĩ irakua igĩciarwo harĩ mabũrũri ma East Africa. Ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha yarekereirio nĩ rũhonge rwa UNICEF kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Itanya rĩa ngavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi nĩ kũgarũra ndeto ĩno na nĩkĩo aroria atumia magĩre ciana thibitarĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũhotekeku wa mĩrimũ na mogwati mangĩ rĩrĩa ciana iraciarwo. Mwana ũmwe harĩ atatũ aciaragĩrwo mũciĩ akijifungua akiwa nyumbani, possibility ya infection inakuwa iko juu. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa atumia arĩa matagĩagĩra ciana thibitarĩ makĩria ya ũguo nĩ maigaga ciana ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ta polio tondũ ti kaingĩ macokaga gũtwara ciana thibitarĩ nĩguo iheo njanjo. Mwana ũmwe harĩ ana ndarahũrwo chanjo, immunization. Kwa hivyo tafadhalini, na machief na viongozi wote, tafadhalini tuhimize watu. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga atumia na arwaru angĩ mage gũthiĩ thibitarĩ nĩ gwĩtigĩra marĩhi ma igũrũ na nĩ mahinyĩrĩirio meyandĩkithie na NHIF nĩguo mahũthĩrio mũrigo ũyũ. Harĩ andũ makĩria ya 500,000 arĩa maikaraga thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Laikipia, nuthu yao matiyandĩkithĩtie na NHIF. Hata kama umetoka boma fulani haina nguvu na wewe huna kati, unataka tukuefie bill, hatuwezi kukusikiza. Hata wewe chukua hatua ya kujiandikisha, ndio na wewe ukikuwa na shida na mimi kama serikali tutaweza kukusaidia. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩyumĩragie kaingĩ na kũheana mawoni mao rĩrĩa mĩtaratara ta ĩno ya ũthii wa na mbere ĩrakinyũkio. Munakuja munatoa maoni yenu, munazungumza, tunaangalia ile kitu ambayo ni ya kwanza. Ukienda waambie rais asante sana kwa Edi, asante, asante mara 10. Anatukumbuka na kitu iko maana sana, vitu viwili, maji na sibitali na tumbo. Hiyo ndio inawekaga mwananchi vizuri. Thirikari ya kaunti ya Laikipia yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtwarithia itugĩ inya cia thirikari ya Jubilee.